Fanikisha Journey, Equity Today. To my direct from Bagna Pesa Link. Below 1K, free. Kibandas kichai na chapo, so moja free. Dawa kwa pharmacy, so tattoo free. Kinyazi French feed, punch free. Ukivuka tao, salo za askari, 30K, 20 bob. School fees, 50K, 20 bob. Hardware, 200K, 20 bob. Gari kwa ya, 700K, bado 20 bob. To my direct, bila story more. Free up to 1K, 20 bob. Below a million, to my direct from Bagna Pesa Link. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae vitima mashukuru na neighbors. Wera witũ mũneto igire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Rĩu twĩna broti cia kuma 200,000 ciringi 500,000. Mĩgũnda itũ yothe no ũgũre na ũroke gwaka. Na Mr. Jengari mĩgũnda ĩno rĩ ĩna title O proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *273#. Wano wetikiritie atiriri indo ici cia kiviko ri ni indo iria ci thiini wa kiviko ti mbere na ti thutha. Inde ndeciria ati mundu uria nduire nyinamiriire muno hindi gakinya na ndimwikire bengu. Mzae Enormo Ugali na slap Dola ni vibe Kitu shwari. Eno ni shesheni ya Inoro TV. Geithika muno makiria kahindi-ini gaka ni kahindi kage kega nigetha tunyitane hamwe nae hwaini wa muthenya umuthi ni mweri 10 mweri-ini uyu wa June 2026 na mweri wa June ukoragwo uri thiini wa kalenda ya WHO kana World Health Organization na muno makiria nginya thiini wa Ministry of Mwega wa Mwiri gwiraga kaingi ati ministry ria ya nanja kana ruhonge rure rwa WHO arunyitanagira hamwe na ministry ciothe cia ugima mwega wa mwiri ro bururi nigetha gutigira ati ni mathingata uhoro wigemaini na ugima mwega wa mwiri no riu are makorwo nio magavanaga maundu ma hitarigi health calendar urie kurorwo na mweri-ini wa June wa kinyari ni makoragwo magitwira atiriri ni turore ugima mwega wa meciria wa arume kana athuri no muno reke tuge arume nigetha nginya kahii kaiganireho nginya muthuri mukuru munini mwethio na kana mwanake uguo jenzi nginya aria America ritu hau millennial oro no makorwo makiganiraho so June turauga atiriri Men's Mental Health Awareness Month hindi ciothe nuramenya blue ni thiaga na athuri no riu kahindi-ini gako guo that dark blue
igakorwo niyo color theme ya mental health ya athuri. Ni maundu marĩkũ hita rĩngĩ macokete kugia athuri ona kana hita rĩngĩ tukiuga arume? Twina Professor Wangu hwaini wa muthenya ũmũthĩ ũrĩa wĩna ithuĩ nigetha tuhote gukorwo kana tukiarĩrĩria maundu macio. Nĩ tuiguĩte arume ahunjia makĩruta muoyo, nĩ tuiguĩte arume hita rĩngĩ makaremwo nĩ kũrora maundu mao ma mũciĩ makĩruta muoyo, nĩ tuiguĩte nginya athuri ona kana tumwana tunini tugĩka maundu matagĩrĩire nĩ tondũ wa gũkorwo meciria mao nĩ marabatara ũteithio. Koguo tũkũrora o hwainĩ wa muthenya ũmũthĩ. Athuri ũmũthĩ karibuni sana, nĩ kahinda kanyu kũria ciũria, inyuĩ nĩ inyuĩ tũkũrũmbũiya ciũria cianyu. So Professor Wangu karibu. Asante, na atumia arĩa mamendete. Wambere nĩ thengia mũno Wambui nĩ gũkaia program ya ũria ndagĩtarĩ, na ningĩ makĩria mũno mũthenya na hĩndĩ tũraririkana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa arume kana men. Tondũ arume kaingĩ nĩ mahinyagĩrĩrio mũno nĩ mũtũrĩre na mahinyagĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Number one na wa bata mũno rĩrĩa warora biological makeup kana mũmbĩre, atumia nĩ makoragwo na hormone ĩtũmaga mahote kũdeal na stress rĩrĩa maũndũ mena maũndũ maingĩ. Nĩ ũndũ atumia nĩ makoragwo na hormone ĩrĩa ĩtũmaga mahote kũdeal na menstrual period with due respect na kĩndũ kana kũgĩa mwana. Tondũ rĩrĩa mũtumia ena mwana rĩ nĩ ena mũndũ ũngĩ thĩinĩ wake na aikinya handũ kinyagia ahote kũgĩa mwana na ahote kũrera mwana. Ũguo nĩ makoragwo na hormone ĩmaheaga sort of boosts them, makahota gwĩka atĩ kũdeal na stress. Arume matikĩrĩ no hakere na habata mũno. Atumia nĩ mewe kwĩyaria, very very important. Atumia nĩ mewe kwĩyaria. Ithuĩ tũtikiraga ona twacemania tũrĩ ageni handũ ona tũtoine marĩtwa nĩ twĩyaririe, nĩ mwĩyaririe. Na ningĩ mũtumia angĩkorwo ena gathĩna kanini nĩ igaga no tarĩ mũndũrũme ona angĩkorwo na twaria ũhoro wa ma rĩu na nĩ twĩtĩkĩrĩte ona media nĩ mũrekaga mũno nĩ kuga kinyigani kũrĩa arume mahoragwo nĩ atumia. Tena na mũndũrũme angĩakĩhũrwo nĩ mũtumia agĩgũthiĩ gũkiuga atĩa agakira no mwaka agakinya nĩgetha ndagathekerwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na ningĩ arume matiendete ndeto ciao kũheanwo na arume nĩ gũkira makiraga nĩ mahanaga ta marikĩria rĩrĩa mena mathĩna. Rĩu twakinya hau rĩ tũgacoka tũkagĩa arume nĩ mageragwo na mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria nawe wanjĩraga kamwana kuma karĩ kanini nĩ kĩeragwo we mũndũrũme wĩyũmĩrĩrie kira mũndũrũme wakahĩtu akairĩtu kana kangĩ keragwo atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie kana kangarĩ na kana mũndũrũme nĩ gũtumĩria maũndũ. Rĩu akahana ta maũndũ maingĩ marĩa na mũrĩ nĩ maraingĩra na kana kwĩyũmia kũu hau oiga kwanza kwĩyũmia kũu. Na nĩkĩo wonaga mũndũrũme rĩngĩ ona thĩna ona ndangiuga. Tarĩu he mũndũrũme ũmwe niĩ ndirikanaga ũmwe ndanarikania nake mũtumia wake agĩtwo. Mũtumia wake etwo rĩ agĩcoka mwana wake wa mbere agĩtwo. Nĩ marĩ na mũrimũ ũyũ twĩtagwo cancer kana genetic orientation ya cancerous orientation. Mwanake wake wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ agĩtugwo na airĩtu atatũ. Na mũndũ ũcio ũngĩgacemania nake ũngĩcemania na mũthuri ũcio ona ngwĩre nĩ ũrĩkuona wĩra ũrĩa arutaga ũkĩmũmenyire. Tondũ kuma rĩrĩa mũtumia wake ona mbere etirwo we ndangĩrĩra agwĩkĩrĩra atĩa ciana ci hau. Rĩu yũmĩte ũguo ukeyumia rĩu mwĩrĩ no umenye ũrĩa ũreyumia noguo mwĩrĩ naguo ũraritũhĩrwo nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga vent out. Nĩkĩo wonaga tarĩu atumia kinyagana nĩ mathekaga mũno. Atumia mwĩkaraga hanini ona mwona kaũndũ ga kũmũthekia mwĩkaraga mũgatheka na mũgakena na mũkaragia tũndũ tũrĩ tũtatũ na atumia nĩ mathaka. No atumia marĩa nini nĩ marogarogaga kamuka ũndũ marogarogaga na kamuka ũguo na tũndũ tũingĩ mekũhota gwĩka atĩa mekũcecaria 2-3 games. No mũndũrũme kaingĩ nao ningĩ tũcoka mwena ũrĩa ũngĩ mũndũrũme na stress kĩndũ kĩa mbere cirĩtie nĩ thigara. Quick relief kũrĩra ugarĩngĩ kũrĩra njohi nona ndawa cia kũrebia na other addictions. Nona na by the way kwanza thikũ ici na computer ĩtagũtũmĩtaga doom scrolling. Doom scrolling nĩ aimless scrolling. Ũngĩkora mũndũ computer-inĩ kwanza arũme by the way men nĩo macabaga most from doom scrolling. Tondũ mũndũrũme ũkũmũkora computer-inĩ nĩ arathiĩ na mbere no ũngĩmũria nĩkĩ ũracaria ndangĩkwĩra nĩkĩ. Rĩu meciria macio na gwĩcokanĩrĩria gwake gũkamũthũkia. Tũthiĩ ka mũico na nĩgetha nyambe ngwĩra kaũndũ kangĩ. More women than men think of suicide. Atumia aingĩ gũkĩra arũme nĩ meciragia ũrĩa mangĩruta muoyo. But more men than women die by suicide.
no arume ingi ukira atumia ni merutaga muoyo niki gitumi tondu atumia ri atumia ni mari kaundu ka I mean twabe kutoka kule arume ni mari ka mundu ka me myself personally alone ni mari kaundu hiyo ni mambo yangu na niki kwenda tumetaga egoism arume ni mari egoism nyingi muno na niki wona kona toka narcissistic personality ni kiundu kia mundu kwenda makiria andu aria angi gikoraga arume ukira atumia arume ni meendete muno na niki wonaga tari na kugutu tukora turi ani na kugutu githigari he ga story twatinda tukioka muthuri ngoka na nyama kilo imwe na gakuota oka kaiga atiriri kanyama kau mundugire ni gakwa na gatigekoro maguta maingi ino ngi ni yanyu no igo kanyama kau gake ni kilo gakakuota ri kuota ni ka family akienda ukira family no kokora kanyama kau gakwa ni kilo araga tutarika nini muno no gakage yani na nikiona mundu mena thina ega ni ndina thina ni ndi hana ni ndirafutirwo ni ndiraimire wira ni ndirekiria atia ni ndiraritaire ni ngari yakwa nona it is me myself personally alone nona no mutumia abaga gwicira horo wa mundu ungi taru mutumia esiragia horo wa ciana ciake nikuguria mutumia ena thina esiragia horo wa mwana wake nona mutumia nikiona kana mutumia kaigi with due respect mutumia gakinya kuruta muoyo sorry to say akoragwo agerire undu murito muno no ri uyu ri tondu ararora karigwo nie ngwe ndiga ciana ciakwa nau ndiga gwakwa nau mwana wakwa kogo nioka kindu gitagwo other not me nona kogo ni agena kindu kingi ni atia utuika introverted atuika extroverted no mundurume akoragwo so much ethine wake na nikionaga mundurume wothe ona taru mahora thimu uko no the makiuga na maandika mekuga ni ndina mathena maingi muno no ndari hindi kaingi aimaga outside akinya mundu uri good no taru wapo iwe ono ikareta haha ungituko thukugura iratu thaici ukamba kuyuria kana kahikara yako na iratu niguo no mundurume itutaba tukigata ugure Kenya bejo kiratu wiki na nikiguana tukiuga even shopping shop like a woman buy like a man tondu mutumia abanga gathia karora kindu giki kiri mabea cigana ni hagingiona na kindu giki no mundurume esiragia we riu nikiwonaga arume magituika mena mathina maingi muno na nema atatakire yarume fiagira ni yarume mimiki ya high blood pressure ni yarume autoimmune diseases ni yarume lifestyle diseases ni yarume kogea na tusiriku ni kwa rume na tujugwa kwa rume kulitaya ugakorwo aturaga Nairobi wena akinyi na nyambura akinyi na nyambura na mwire tu akinyi matuire mananagia lu tari hadu araraga mothe ni mau ni marume no mutumia muci areciria agere gatheri gaka turi na ciana cia kuithatu no areciria athie ahigie kanyama na to chicken wings ali kuguru nikyo mathina marume manjiria kuingira na makajia gukorwo mentally fatigued kana makayuririo ni mwiri tondu wa maundu maria akuanetie ama kuwa hakiri makaingira ngoro makaingira mwiri makaingira meciria good statistics Dr. Wango professor haria tukinyite ya thuri ni ukuririkana recently kure muthuri muhunjia ura erutire muoyo very true wa tututire tukigweta kanitha no ni ndurari mohoro-ini na ucirari muhunjia wa keri ona ungi wa kanitha bado we ngumo na uikaine ni arega kwiruta muoyo na macoka andu ya mafuatwo ri makauga ni pressure ya utungata nona na hi tarege nginya kwiruta muoyo guku kwao ri mundu akauga atiri ndirari mukundina ki ku balance muturire ili hali andu anio tururaga thiini wa society statistics ni ndio ni kuhutia haria thuri acio aria tungira tarigi cicio ri ni twiriga kuigwa CEO weruta muoyo andu acio the professor yani andu aria tutangiciria tugakora nio prominent people so koguo ni kuga atiriri ni gutigite gukorwo ate hitare gikuruta muoyo kwa rume ni kumete ate ni muthuri wa haria chini ureruta muoyo ni nginya ya tutiyite thiini wa society yona ndigukararia statistics tweko athuri njira yao ya kwiruta muoyo na suicide ingihite uguo niki na angikorwo kwina njira gitoto kwiruta muoyo kwitari where are we statistic wise very good abuito keria na eka kinu njiraga ona thingi mari kwina maundu maingi muno na mbere arumene mama kuite muno
Yes. Na of course tutigukararia na tutirakararia ne mena mo ona micini taruna karoni kare mundu arakuaga akariha na igenya rine kararema na uguo iga kwanza atu very prominent by the way ugingira internet ni tuonanagia andu very many prominent kana andu mena igweta in fact ye hindi tondu ucio akiro na news ni yakinya hindi ni mwaka urathirire a very famous counseling psychologist kana mutarani erutire muoyo kinyagia egikiro andu makoria niki ndikinyite handu uguo raiga ona tugakoraga ma professor na andu athomu makiruta muoyo ucio ni horo wa no nugu turiga kinyigeru atungatiri ona atungatiri tieri kana tatu ko nini ndiki maundu maingi ni kuria tu yani matugurie mohoro-ini tutarenda ona gwikira in fact twathie na mbere makiria tugakoraga kinyagia ona anake tani ngeto gakora ningina ono gakora muthuri ni aruta mutumia muoyo na aruta ciana muoyo na aruta muoyo mwenyewe ndiki kiratuma arume makoro niwo muno kindu kia mbere ni tondu arume aya matirahota kuhinguka ira mundu ena thina taru toke onokoro neta mutungatiriri kana ona mundu ena igwetari kana mundu ona wita professor kana ona mundu uri ungi ta CEO na kuria kungiri ndarahota kuruturura maundu maria namo na ndarahota kinyiga kwitikira taru ndarenda kwaria maundu maria maramuthumbura kugo arenda kuonania ni thina no gwite no wakwa nona niki murigo ndikana nona eigirira na ndarenda gukirekarekia tondu riri wa boy tungikwira utindikera oria tani 40 nai ndungihota ona no agiru ndukinya au gate tondu rino ni rituhire rekei muke mweke atia muguciririe na hau no turageria kwira riu arume ukoka haturi so ni kuga professor agire kuga fine ona statistics shirina shishia ndo kuiruta mona athurire fine wauga ni shingihete no confirm aya na ni ndiraigwo he point uratindirira muno kana ukituthomithia ni rauma muno ikaigwika thina wa thuri ni kwa kwiyaria kwa kumukania so muthuri utone akumukania tondu ndirenda tuthie break tucoke thutha kahinda gatari kuraya ri na mwiroreri thiini wa 22488 ona gacoka ningi thiini wa YouTube twikuo utufuate thiini wa Inoro TV uria ndagitari Facebook ni tuthia live orona thiru ugitucaria twikuo views asoro na ku twi live na bado no tugutigira program ino muno makire ginya thiini wa Citizen Digital ga kuhuthiria wira ate ginya we hau thoko ri duka-ini yaku kana haria hothe uri ni kuhota kuhingura Inoro TV no hote gutura tabarire no na ingi nyingi ginya mohoro no ningi ugicoka guka thiini wa page citu ciothe ginya thiini wa page cia uria ndagitari Instagram Facebook ona Inoro TV Instagram Facebook wothe uthio kitururaga o subscribe ringi ura ginya thiini wa TikTok no gutukora so professor ni maundu mariko uguo mutumia ngirora me nyumba amenye mundu uyu wakwa ndari uria akoragwo ti biu riu haya unginake arore boyfriend yake menake unginake arore brother yake me mucie kana murio ona ungiarore ginya kana gake gakahi tondu muthe turuga arume every gender that is male ni ate tungiambirie kuhota kumenya ati andu aya mena mathina ma meciria ari mundurume he to behavior tugucenjia tugicoka thiini wa gicunje gia keri nduticemani ha thiini wa 2248 tugathi haraya. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Mucamanio rũni ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona nake ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sa kwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Gũkũ kwĩna irio ciothe o tiga keki na nĩngũmenyaga tondũ mũrata wakwa ndangĩhota kũmĩruga na ũmenye igongona rĩtarĩ na keki rĩtikinyanagĩra. Hakoragwo na maũndũ merĩ marĩa mathumbũraga mũndũ na njĩra nene ũguo. Wa mbere nĩ wendo kana rũthũũro. Rĩu ithuĩ tũngĩhota atĩ kũmenya kana nĩ ti amwe rathumbũrwo nĩ wendo kana rũthũũro. kamwiroreri hwaini wa muthenya umuthi mwega tugithie na mbere na kwereria horo wigi men's health. June ukoragwo ari mweri wa kurora horo wigi mental health ya arume kana athuri na ne manini ndirekira mukonde haha tondu hindi ciothe twina topic cia tumia tukoragwo na messages makiria ma 10,000 inyiheire muno tukoragwo na messages 5,000 kana 4,600 inyihite muno na hindi yo ni haria mundu hitari geratuma kaundu ga suggestion umuthi tukirora uhoro wa athuri. Can I surprise you, Professor? Twamukirite ciurio na itikinyete 10. Actually ona imwe ne kwiro hi doc full stop ya keri good evening gentlemen, things of the ground are terrible. Haya hi doc kufanywa CS ukae 1 month onocio ne mutumia ndagitari kunana kimwire no kugushiririe mental health hari mundurume kana no gucungiririe kana no kugiriria keuro na mathina macio ucio na ni wake wa CS wa kironda. So you can imagine out of those 1 2 3 4 5 questions kimwe ni kia mutumia icio ingĩ nĩ cia kuga nĩ kũru kia thuri icio ingĩ nĩ cia kũria kana ũhoro igi kuonana kĩmwĩrĩ no ũcũngĩrĩrie mathĩna ma meciria na kana makoria no ũtuĩke reliever. No niĩ kĩũria kĩrĩa ndamũkira wega rĩu no akĩona tofauti na ko twĩna topic ya tumia hatũngĩrĩ na ciũria 10,000 ndagĩka icio ndakwĩra tũtinyiharĩgĩrie ciũria 4,500 o mũthenya patũ mũthenya no igua ciũria nĩ mekũria twĩkua arũme twĩkua mũndũ niĩ ndona yaria
Etago Diragwa Famco. So Diragwa Famco kugaterere hi Wambo. Aha. Ni my wife adekagiriria mavataro mothe ma nyumba na gutire undu arugamagira ono umwe na ena biashara yake. Ni njiguaga hinyererekete muno na ngakira no undu ne ugiaga. Ingikatia niguo andeithagie. Ehe. Kaundo no makiarĩrĩire nake. Tondu nigetha marikanire. Na marikanire uria biashara ĩrĩa mũigire na megũteithania. Na Wambui niho ndingikwira nituriaria horo wa ndugu. Tondu haha ni handu harahutania na ndugu. Tondu no mwaka uingirire ndugu yao ihana atia. Na maratwarana atia. Tondu ndungĩhota kũingĩrĩra ugete atĩ mũndũ agĩkorwo no ũũ. Andũ acio mataiguithanĩirie. Na nĩho twĩraga andũ ta acio tũkamera nĩ magĩrĩirwo nĩ kuona mũtarani. Nĩgetha magĩe na ndereti ciao marĩ erĩ. No tũtanathiĩ break ya kakorio ũkũrĩte na kiuga kĩa bata mũno. Atĩ nĩ dalili irĩkũ tũngĩona harĩ mũthuri. Tũmenye nĩ acenjetie. Ona we mwenyewe rĩ. Ona we mwenyewe mũthuri ũkona mũthuri ũrĩa ũngĩ ũkona nĩ acenjetie. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtenga. Kana gũcokanĩrĩria. Mũndũrũme na mathĩna maingĩ mũno rĩ nĩ hanaga ta cokana na thutha. Withdraw. No tumĩte kana isolation. Kana isolation na kana tumĩte na gĩthũngũ kĩega loneliness. Na nĩkĩonaga men magĩtuĩka they are very lonely. Yes. Na gũtuĩka we lonely rĩ kana gũkorwo nĩ ũrejiteka na andũ kana nĩ ũrecokereria keheri-inĩ rĩ. Yes. Tikuga ati hatiri andu he difference ya ukorwo we lonely na we alone no ukorwo we na andu no we wika na hau ni thina umwe ugiaga arume muno tataru ya mundu ena mbeca nyingi muno ena mbeca kana na mathina maingi muno ma biari acoka ahana gata wika tondu ni mena andu aingi muno na kwena bengi na gisi ngimuteithia no kuri we aiguaga e wiki atiri mundu ungi ikio ni kindu kimwe na koguo ni ukuona agicokia kindu kia keri ni ukuona ni ukwaja kuona ni signs igire kana itatu aja gucenjia taru mundu ni wagiro no kuona hindiki ni aja hihi kwendagia indo ciake kana ndena bata na maundu maingi muno ana bata na muhau mbere na nikiona garo mena stress ugore gataru uhoro wa kuona kimwiri mundu mena ni guikara rikiona ona mundu me kwasa megukinya miaka 50 kana 55 ni ukoraga ona ni ikaraga na mutumia wake na meri 3 atari amuria uhoro waku haiya tondu stress ni ingihire yare kindu gitagwo lowered sex drive kana ndaraigua akĩhotondu na kwanza ĩngiũka with poor diet tondu rume nao nĩ andũ angĩ makoragwo na matariaga kũrĩa matiroraga na tũmeraga gwakinya mĩaka 50 irio cia kundu ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci vegetables na ici ingĩ cikorwo ci mwena ũngĩ no arũme matiguaga arabu kĩndũ kĩngĩ nĩ kwa kũnyua maĩ tondu arũme kaingĩ matinyua maĩ na ningĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondu wa njohi cianyuaga kwanza we gũkinya mĩaka 50 55 60 njohi ni dehydrant ni kunywa inyua mai ara ukuongera nikionaga arume matihana atumia mundurume ukinya miaka 60 ungikugana mutumia na miaka 60 kana 65 na mundurume urore skin ugukora mutumia ena ka skin looking very soft no mundurume ni ta kaukite nona to nderoraga nikigiru kigiona mundurume riria arerora riria aikarite arume kaingĩ matenda gwĩthamba na maĩ mahiũ muno kuguru ona skin yake agikinya ikagugunyera kaundu ikagunyera riu kuguru tundu tutu twakwanjia gwitenga kunywa dawa cia kulefia arafu umenyerere kwanza cianake kauru kaukuriti uyu mutumia kana we nyina mwanake ungiona mwanake waku taru kwaine nioka na kwira mami nikwenda twarie nawe tia gwitikira aingire utia kumwira ndukujarire muriu na with due respect of course ni muriu na ndunakena no tia kumwira ndukujariria kana ndikwaria nawe ateigere nyumba tondu with due respect ni nyonete incidents makiria 5 ni mwenyewe mwanake akaigera rucine mugetwo muhingure nyulumu tondu ni arerutire muoyo hindi arenda gukwariria ri reke mwarie nake hindi yo kugu gwitenga gukorwo mundu na kuna tumathina tu twa mbeca kwanza na tumenyerere tondu kaingi taru kindu kimwe kiratuma arume merute muoyo by the way ni horo wa mbeca tondu arume marakomba mbeca gwaratuika kwina more than 100 trading companies online kugu mundu methiaga agakomba mbeca icio no ndari na uhoti wa kuriha tondu haria twambĩrĩirie mũndũrũme akoragwo na anja yake fast no ndari na anja ya gwĩka atĩa ya mũndũ ũngĩ na kĩonaga tarĩ we mũtumia with due respect to ladies inyuĩ rĩrĩa na mwakomba mbeca ona cia sako utwaragira family yaku no mũndũrũme tarĩ ona ngĩthi thaa ici ũcarie mũndũrũme thaa ici athiĩ hayo karũni
ka ciringi 10,000 kana 100,000 amba gwicokeria ngatho kana gwicokeria ngatho na kwa mwiri pole koguo nona handu ha mbeca ici cia muhuthirire ni iri coka cicoke ndi mbeca ici ni cia kuoya mwena uyu nona kamwe na gakuoya mwena ungi ni wa kuriha mwena no wa kuoya mwena no wa kuriha uyu ungi ni wa kuriha koguo no mwaka mundu a balance the two ndu hau mundu rume nikionaga akenja kuitenga akaja ukona ni aja kunywa njohi ukona ndarenda kwaria na andu ukona ni tarenda kwedia indo ciake ukona ti tena bata na muturire tondu ru ni aja gwika kindu gitagwo ki ni aja go transit to the other world ni aja guthie na ukaigua kiaragia kindi cio theraria taru kwa uyagiro ni kumenyerera na turiaria tukaria muthenya wa na hem muthenya umwe wa mental health ona kana suicide awareness day September 10th twali ohoro wa mundu kwana ta all the time arari ohoro andu makuire ni twaragia muno na guka ni twaragia muno na susu marutanaga nake kuna ni akuire ukaje kuona mundu uyu na aragia ohoro wa gikuo ni runa maisha makwa haria makinyite ni ona ndamenya mundu ikara muyo niki wagiru ni kumenyerera mundu rume yake ari uguo muru wa nyukwa mwana waku mudurume mwidugu tundu tukonainie na gikuo muno tu all the time aikaraga karega topic ga gikuo aikaraga karega topic ga gikuo aikaraga karega topic ga gikuo acoka harega topic kau kena mathina maingi muno aragweta na maundu maingi mari aragerera iyo ni sign ya kuga ati mundu uti mukenu na kindu kimwe agirwo ni gwika at that point in time kana kahinda-ini kau ni mwanjie kwaria nake na ucarie nu ungimwariria kana no endete nigetha kiundu giki gianjie kuma he mundu rakuria tirira actually getwarana na kiu rauga but rekenya bethome comment yake genyi mari muthi ni turafiva rume muno guthoma comments yanyu kuma Shiragita Nyandarua county tu hamwe muno wambo tumenye wega ati maundu maria maingi monanagia tutire na meciria mega tani thiku ici ndiraiguite kwenda maundu maingi na kuigua ngienda guikara ndeika hihi ndina gathina ndagitari of course we ena gathina kari no igwa neje kwenda guikara wika yes ni to differentiate between introvert and extrovert ni kuria andu mereta guikara marika naturally no ndungikoro wa mbuyo rari very vibrant suddenly withdraw kaingi ni he kindu kiraguthumbura kaingi he kindu kiraguthumbura ukaja kuigua taru ni ukwajagia kuigua nikyo ndakora mundu mena mathina ri kindu kia mbere onaga kwanza arume hakiri ni cia monaga ta mundu thera menya mathina make na onaga wika nikyo itagwa upweke na githweri nikyo akoragwo lonely tondu onaga in fact reke gwire wa buini mathina mara ndina mugutiri mundu uyi na gutiri mundu ungihota akaga kuruta na nikyo tuikaga lonely that is where they make a mistake mutumia angikona thina kitu kia mbere mutumia ni ku open with due respect no it's a very psychological reaction very funny ati mudurume ni ku withdraw mutumia ni ku open taru mutumia ona gikoro ciana cia kaitini na irio oe thimu yo gukuhurira thimu akwira ni wa mbuina gatutige kugiana muno kanta baudu mene magana matatu yabe kuria ciana irio arafu tukaria rucio no mudurume kindu kia mbere ajagia kuona kabia menya dina kuguate arafu kwanza wathiwe rarume ari angi akaje kuona karaja wa muona hau ri ona ndari hakiri riu ukaje unaona handu maiga nduri hakiri na nikionaga mundu akinya handu akiruta muoyo na niki by the way uguo reiga ri psychologically ungigira ndende wigira maidini ya mundu uyu nikionaga ona very rich people na no kwaje kaundu kega muno even very prominent people na ni no go example tigane hari ida gusitida gedura nacio tondu turenda muthikirie nake aduro na example yake we mwenyewe si andu very prominent ukayuria tiriri mundu nari worth $20 million $20 million cia Kenya ni bilioni cigana arayuraga niki tondu arona mathire maria ena mo neiguire thi ni amuritugira no ti kuga ati ni muritugiire ni tondu ndarenda gukua ni ugwicira rimwe arume ni marumaga ngima nene gukira kanua kao of course iyo ndigikararia ne marumaga ngima nene gukira kanua kao na ne gukwira gitumi ni tondu ringi maundu maria arenda ti maria angihota no atumia na with due respect ugi study psychology ya rume na atumia ri kana mweciriri wa mutumia na mundu meri ni ukora atumia ni very careful tarure ke kwire nenda na kwira uguo ungithie kugura kindu mutumia apaka kurora niki giki aragura akaba kuria niki giki ndiragura thimu ino ndeta kugura ni ya 170 ni go afford tareke kwire waboi ni ndana code gender officer na he kindu kimwe ndathomire gia atumia gikemakia muno
DJ officer ni ndathiaga nja wa bururi kinya ngathi Marawi na ngathi kinyagia Senegal nginotice kindu kimwe gia tumia something very interesting na ngukwira muthi na ndanera rome ugu mugithie nja wa bururi muingire supermarket na atumia ni mekunina mathaa meri matatu riu ri ngiciria to psychologist Kenya nje guthoma atumia ngianjia gukua ka notebook ngianjia kurura ukora mutumia akirora ikombe na ndekugorwo na kimwe akarora gikombe giki kihanona ukigwa maiga na gatire gaka hanona no igwa ndanagura na mwene na mathaa igana matatu muka Kenya ri agathia gura gikombe arume ni gutengera ugoiga goroma ngima nyingi kuguru akirisi yake ndaracokia back thimu ino ni agirigana ria 70 ndaura girigana ria 70 ri rucio thimu ino ni gakorwo na credit ndina charger ngahota ku maintain na nikio rona handu haha nikio ndirakwira dalili ici nikio ciramurehera thina tondu ona kinya riria gia thina ri nderenda gucoka back nderenda gucokera back etagwo ki a turn around nderenda gucoka back gia tiriri ndekire na ndahitirie nona ndekire na ndahitirie kugu tondu ndahitirie taka kwa sasa yeka udoka nini kana ihenya arumia ingi aria mahoragira thimu ri rikine na mutumia agithia gicaria gacungwa sidwe kajugo sidwe kanini hanini akihitiria mutumia no amuhurira ahurira thimu ndamwira atiriri agikoro ni mani uramenya ni wehithieri na mugithi mukigia mwana na kairitu kauri nducoke ku mutumia umwire nie he hindi setani agorire kwanza ona mudhurizo kuze niyo kwa kaka tesi umwe wao umwanjiriria atiriri ndagitari nina miaka 60 kaundo kare wajira karito muno nducoke umwire atiriri nyina wa Njoroge nyina wa Kamau nyina wa Mbui kai ni kai atari setani wagorire ndureke tucokanwo turere ciana na aria mekite uguo ri they do very well no riu kiria thina-ini wake ni nda na kora dekire no hakirisi aketa no ndaraimukania ndaigwa aya wambo sasa mimi ni form 4 liver mtu anafaa ambie nani ukiwa na stress juu marafiki wanaweza kuchekelea sorry you feel ashamed kindly advise usione mwana kiororia kiuria aneka wega no airetu matumia matingiorio tutakanerie mutumia ndangiorio guo tondu we wambuiwe na stress hanini ugisamania na wange cio mwera wange ke ngwira ni stress ya mathende na ni muno tondu nona njuri ni yakwa ngwenda guthi guthondekwo na riu na kapini kamwe kora tajikira kagaku ha no mundu no yuga kitu kia mbere tondu arume aria angi mathia makurite sasa hiyo ni shida gani na arume very good toxic masculinity nege warume wathi kwera arume aria angi makora sasa hiyo ni kashida gani nini si ujisort nona nikio aroria eigithi kurio arume aria angi nitukwenda twanjie gwitikira guteithanagia number 2 no athi kwe muciari wake number 3 no athi kwe mutarani no athi ona kwe pastor wao kana acarie mundu uria ungimuthikiriria mundu wa hakuhi na nikio turera andu atiriri ona wira-ini taru wira-ini with due respect ri mwana katacio gurario ri there are many young men marasaba wira-ini tondu atindaga internet-ini na araraga internet-ini no ndangithi kwira muratawe tondu kumwira atia we jisort good na aramwira igia bogi ya kwenda fasha aingira bogi ya kwenda fasha athi aria musara wake ku wathirari au akamwira atia na simuri kwa sherehe nimutirari sherehe urakio ndukina mbeca ate na ithu sherehe ni ni agutiganiria no ni tukwenda tukira mundu atiriri ni urehitirie professor no agenia koroni wimbogi ni kugatira gwatita bogi sawa and the direct kana kuira congratulations ndo na wina na HSC OGW ni to kumemurika twashoka so men's health na ita imagine ndakurate twina ciuria tu iria twenda cio cia thurite iria marite tari 1 2 3 4 na nicio tugucokia tuona twacoka thiini wa gicunji gia keri ciothe citukanitio twina ciuria 11 tondu turari horo wa arume na matiuragia ciuria no hindi-ini ingi ni tukorwo na ciuria ngiri na ngiri nginya igakinya ngiri 10 so ndugathi hanene tugucoka oro riu Mariato kuhaririirie Inoro hwaini. We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country. Thirikari kwarira mitaratara mieru kung'ethanira na migomo ya arutwo. Kenya kurekereria mawoni ngurani megie budget iria igathomwo rucio. Ajira iria makuite nao ni guthĩnjwo
gutemwo matemetwo kingo undu wina ihoru muno na ndurahota kwaririka ni mbica ina kieha na mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia na mwana na gũcoka kwĩyũraga arĩa mute gĩthũngũri. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩigana kũigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũrenje ki uthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Mucemanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 790 na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Uhoro waku muthamaki wakwa uhuana atia champa wambia gukungwira tutahotanite ikiaga niki kayo toyo nani riu ne demanton maiditawe mundu ugaga mastermind Martin mind. Welcome back mwiroreri. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ men's health wa-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na twĩna professor wangu tũgĩthiĩ na mbere na ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria ngatho gũthiĩ na mbere na gũtwĩrora. So professor twĩna ciũria na imagine nĩ atumia maroreria athuri kĩhogo ndakuona kuma kũrego mwena wa gĩtugĩ nduka-inĩ na handũ ha nginya ũrie kĩũria nĩ kuga ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV like athuri mũtiaragia tũkĩmenyeke nawe twĩna atumia ndakwĩra ciũria ikorwo 10,000 inyihĩire mũno 4,500 umuthi ciuria ni 10 wambu jitagwo Jane kuma Murang'a na nasikia niko mwisho wa maisha kwa ajili ya mambo ambayo napitia. Haya Jane tutikuga tukumshokire twambe tumwige hayo na naona ni mutumia. Haya wambu my husband ako sawa ucio ni mutumia uroreria bado muthuri hakuna kitu hafanyi but kuongea hakuna na boeka sana akoria kana ni dariri. Haya kile na kula na medical expenses ni sweat yangu na bibi yuko inaweza kuwa reason ya high blood pressure. Hayo ambo for me I do feel sometimes I'm alone. I have no one to express myself to. Others najipata hakuna naweza ambia how I'm feeling. Daktari am I okay? Katusakizi twambiriria kwa sana kiu menire arume kaingi ni matendaga kuigua te wiki
tondu matirete ne kanya mkogeta ko toxic masculinity na narcissism na egoism arume tete kuona nowe kuko nikyo ahanaga taregwa wiki tondu ndaretekira ko open up taruna nikyo wona uyo ngi wa kanari araiga ate mutumia araiga ate ainukaga ndararia na muthuri ndararia mutumia akagwenera boy mutumia akagwenera boy kato ndenda ku express tondu arume kaingi murerere-ini ri matiareretwo ati no aragia na mutumia na icio nicio nyamwira twitaga mababa imepitwa na wakati yani macio ni maundu mahitukire kuko tutikitwa na toxic masculinity ati ndungeria mutumia waku na mutingeria nake na mutingishia nake na nikio ndorona ciuri ingi ciroka haha ndio na ingi ciroka cikoria atiriri ati niki kigirigia ona mutumia wakwa ena mbia areke kuonekera pesa tondu we mundu rume no amonirie atiriri mbia ciaku ni ciaku na ciakwa nicio citu no korwo no tugie na dereti tumenyane ituri ithueri mutumia amenye muthuri nake muthuri amenye mutumia no hateithia muno na nikirona uhoro wa kuongea na kwario giuka nake Jane araiga tete na maundu maingi muno akuite na nekaga no mwana kuga to ona rume maundu maingi muno makuite tondu ni muthenya wao na kindu kimwe agirwo no gwika Jane ri na to mwaka tumukimucokerie tondu ona rume makirio kuna no kone makuite maundu maingi no kona nio marageria kumwira we tugere ni twina maundu maingi arume ni matetaga kuona tario taru kwina bururi uringi wina maundu maingi tario makuite marika na nirona ni marearia muno horo sorry tario makuite marika no atirire wa boy no takuite gutire toxic bururi no acenjirie bururi na wari tene arumenio mathukumaga mathirire ni athuri na atumia mathukumaga na tena kaundu kigithumbaraga arumeri there is a new lady in town kwe mutumia ungi wokire mutumia ni more open ni more liberated na ni muthomu na arume aingi matine mahota mutumia uyu na nikio rona arume aingi magituika rondire to matiko to kwariria muiritu tondu matiamenyerete kwaragiria muiritu ta wambui ihotete nona ko tondu amenyerete tete riu ni guka na mbia na ni njuke ndi professor no agirwo no kumenya tete there is a new girl in town ko muiritu ungi muthomu na muiritu nake na akiri ciake na meciria make na ni agirwo no kwiaria na haya kagege ndithagirwo muno na ndakana muno ni atumia ni kunjuria wakwa sahaha mudrume waku muthuri waku ari tayari agirwo no kumwikata tondu gutiri kindu atumia kimagia na muthuri aritaya tondu kaingi muthuri aritaya arenda gutinda akirorwo na arenda mutumia yake atinda akimurora tondu urathukumite mbeca ni urathukumite mbeca turakararia no tuwira wa mutumia ukororaga ni wira waku we mundurume wona waritaya uthondeke ni ati urikaga na ndagakorwo ati arathukumite ciothe akaria ika Nairobi acoke aritaye ehoke ati ni kurorwo au kwa saru hau okari au harito muno makiria tondu atwire thukumaga mbeca ici Nairobi na ni ariganirwo ni mucie na mucie kuno na ndathiaga na nikio rona arume ingi magituika ona nene cio norona akiuga tondu ainuka na kuria mucie ri matu guthithwa koneta kanithera mathiaga ri atumia othe moyo wa mbui kana nyina wa mbui nyina wa mbui hokwerwo atene kwa muno na turathie muthenya turathie mahoya kwa nyina wa ngania nyina wa mbui kana kwa nyina wa njoroge no muthuri hau ona matiramugeithia tondu matimui nona na nima by the way matimui ona he pastor ugire atiriri ndegucoka guthikira atumia athuri tondu atumia aingi magithi guthikana ri mathia guthikana to mekwi mutumia no muthuri matire mamwo kogo makauga ati mathia mohiki maingi na mathiko kunyitithania ni tondu wa mutumia no ti tondu wa muthuri na ni horo wa ma tondu ndoikaine riu no na nikio aratwika rondiri agacoka wambuitwe hau ri he kaundu kagigathia na mbere gicagi-ini na kau ni ngukwira ono nigetha wire arume riria mundu rume araruta wira Nairobi ri ainuka gicagi-ini na December ri athia na ngari consultant I'm the MD agakora athinjirwo na akaria yaritaya gutiri pati koragwo mutirire guthii okaga kamba karigwo gutiri mundu na munotice nona lakini kindu kimwe kiguthaka na nikionaga arume ingi aria mena ona with due respect region na mbeca na chuo na Nairobi na kuria kuku aritaya magakunina miaka 2 kana 3 makahuruka tondu riri nona ndiuka nona agithie professor nioka urugeirwo professor na mundu othe nenda gukuona na we consultant ni toke na mundu kuona professor no aritaya
Timu ni vatana. Amsae habari yako. Ina niko tumana tutaka amsae. Duona wainuka kaundu kau ni ka affect garume muno. Na riu na inyu professor ina handi na kwira tabida kwira ta mutumia kana ta muiretu kana ta leader wa woman. Athuri kurega gwitikira maisha ma gicagi. Very good. Nona? Ona kana gwaka ka muci ungiinukaga ga gicagi. Very good. Kana ukamenya ni kurithagio gukungurithagio mburi. Ni gwikagwo undu. Yes. Riu urenda gugeka maundu macio aritaya. We waritaya ni gwara jaguthi na ki. Ugakora muthuri na miaka 65 ndari muci angiinuka. Ndari muci angiinuka. Ena miaka 60 hatiri kafuroti ona ko handu. Na tu hau aboire tiga kuga tari theru na tenderia hau ri agakorwo atura meci eno twetaga etano ecity Nairobi na Ikuru na Mombasa Nairobi na Ikuru Eldoret na Thika na Kisumu cities atura kuo ri nikuo akomborete nyumba acoka riu aritayari ni waritaya mbeca iria waritaya nacio itingikombora nyumba kuguru no mwaka winuka mucii hindi niguo arathie kwenda kwanjia gwaka na kwanjia kwambiriria maisha make na kugia ciana ndamuthomithirie na kwanza kugutiri mundu mui gutiri mundu wa kwaria nake riu ri gaka urona upweke kana gukorwo earoniri no karokira gutiri mundu mui ona cibuda kui Tena shifonda koe. That's a good one. Kauni kega professor tena shifonda koe. Haya sawa. Kirenda tumira na geshia Joseph Mboko gatirire. Niko na kijana alikataa university second year, hataki kuoga na hana urafiki, anataka kukaa kwa phone wakati wote na hataki kuongea. Kona shida? Of course akona shida. Usio ni akona msongo ya mawazo, ni depressed. Ena kitu kira muthumbura. Number 1 anake nani ukagwita hau bereri. Sometimes they're too ambitious. Uwe kugo no nigini na kagubulire. Sana nyigirire ka guthoma university na kurekia ri. Ni arume. Iritu. Tondu arume ni macoka makaje kuona toy muno. Ndiyo kana na kaundu kau ni karagia ciana muno na ciari akona toy muno nyaka kinya handu akakuragia riu ri no mwiketoka guthoma giaki kiri kundeithia naki no ndaramenya ati ni basic skills na guthoma to kugia degree guthoma ni kugia several skills interactive skills kuguru ni agakinya handu ukona ni atiga na riu akinya hau ri to ni agondu angikari ni kugana mucogo ya masa good tuthi tucokete na ihenya nigetha tukave ciganona ni ma improve tere ucio rendo na ciakinya 187 na riu ona no tumahurire to mageretie ciuria igana kuma kuria mogeretie tujikase kabisa ayo ambo am a student in high school etagwo Aleki lakini mashida zangu I don't share with my parents, I only share with my teacher. Is there any problem ucio kugerera Instagram ya yes the better niekewega riu ri ni ukuririkana kiuria turatinde tukiurio taru ni ukuririkana urauga atiri kile na kula na medical expenses ni niika ni ndutaga mawira mothe wambo mutumia gutiri ndu andeithagia aya wambo rimwe fila gataitare na mundu wa kwe express ra tondu ni ndoretwo iguru maundu-ini mothe wambo what happens when your woman doesn't listen to you, she doesn't have time for you, mbona isikupe depression? You're providing everything but ignorance iko junior anita adure the maralia nini ndira provide mutumia hatiri ndo andeithagia nini maundu mothe ke guthomere kingi hai wambo na daktari situmiangi anything familia yangu inaendelea kuisha sijui shida inakuanga nini, napenda wanawake sana. Haya akulia na kusokeria mimi niliachwa na wife na akaniachia watoto, so mimi usikia watu wakisema na kuanga stone face ever but mimi usikia nachukia wanawake sana. Haya Professor Tatika stone face hiyo ni resort Tatika stone face kule atoni atigwo na mutumia hiyo ni shoku ya bere tamakadaika itha tukeguthomere tushisa maraizi hayo wambo na daktari mbona ni pashi kutoka Kirinyaga. Mimi ni student na kuna kijana wa class anakanga peke yake, ukimkaribia ukimwongelesha hakujibu, nini naweza kuwa mbaya na yeye. Haya wambo sasa mimi ni from Maimahio na Danauga rituari yake I'm married na tuko na mtoto mmoja but I'm affected by masturbation, nimejaribu kuacha nikashindwa, started 2016 till now, please help me. Wambo muthuri amenyaga ati ena thina wa meciria na gushiria oyo ginake kauga what happens when your human daguteithagia go provide kila kitu ni unafanya ili hile hali umemwekea biashara. Yes ndo ni uranyita thuri ni maraka ya muno horo wa kwaga guteithio responsibility haraka kitu kia mbere kira ndona tugwikari ni tureri horo wa relationship kana uhusiano ya thuri na atumia
tondu hau niho thina uri thina wi hau urathiuruka hau handu ungirora he kaundu karathi na mbere he handu mataraiguithania na no igua omwe nendete tuiritu muno na he mundu na no shukina kana stone face na kwa mundu murakaru tondu riri eto mitugo wekire na riu reciria tete tuguthekania na atumia matiriganagirwo meme muri ya elephant no riri professor tuiritu tutiendete kiria mundu stone face no amenya uyu aratuka stone face tondu wa riri ena problem ya rejection ni eka kindu gitagwo reaction formation tondu ni aregirwo ni kairitu aregwo ri ndetikitie no aregwo ni kuguru ni kureact arareact ni kekirite stone face ni getha ona nie ni umaregaga yo cio ngiurauga atiriri there's another one we area ati aliachwa na wife na akachua watoto. Watu wanasemanga na kuanga stone face, but kwa hiyo kugaga ditomeraga anything, familia yangu inaelekea kuisha, shida inakuwa ni napenda wanawake na hutiriria ciorere marauga neo ma providaga no matirate ithio turikie. Haya, it is not that tukwa avoid to drateithio. No mwaka ruwa ho niho edaga uzi kiria counseling nigetha waje kumenya ni riri andu andike marorania to heke marorania no kororia muthuri hihi ari pesa kana na indo nyingi ri ndateithagia mutumia nunake mutumia no mwaka thaici acokanirire kana kindu kingi makoro matiraiguithania hen handu oenye marieri mataraiguithania na ndarakwira neto hugo ena problem ya masturbation mudu ungena arume ingine makoro na problems ya masturbation na pornography niki to nio monaga pornography na masturbation na ciakinya handu ri akirisi yake ni cokagirira ikenda masturbation ukira kwenda mutumia tondu arona bisirira iroka hare niko twiraga arume tigana na masturbation na pornography gia na ndugu na mutumia waku muthondeke wendo wanyu nake utiga kwirorera ici yake cia bisa na nikio rona nake mutumia ni rakinya handu akamweherera akamutiga eke masturbation tondu ndamwende koma tondu no igwa June ni men's mental health ogwo ni kuga mweri ungigathira wa gatandatu nitugukorwo twamurora ngathuri na mental health yanyu. Professor Ajira ni OGWN order of the grand warrior dahiro medo ni wa promote mental health ni president uriko ni president his excellency Dr. Ruto. Oh, yes. Congratulations. Good. Mwiroreri gatho ni tondu ukorona ithu athuri mutigakire no gwo tuona muthe mwa improve kwambiriria kwiyaria to tukihinga at least ndona ni mwakinya ciuria 200. Congratulations. So muthi na mbere kwiyaria ni tuguthi na mbere kumurora ugima mwega wa mwiri mwiroreri ginya wa meciria no kirathimo ririkane thino Inoro FM kana Inoro Radio no tukorona tavarira ici thaa 1:30 mathaini mamera ho na hwaini thaa 11:30 na tugithi haria mohoro-ini mathainya tukirikia tugakorwo tugikugomaniria mothe nigetha ukorwo wi mbere na githomo giki ugima mwega wa mwiri ni kirathimo utongo ngwira andu ngigurika wina guo gacokeria Ngai ngatho kuma timu yothe ya ndagitari tunakwambia asante and have a blessed night.
Fanikisha Jamii, Equity Today. Ide ndeciria ati mundu uria nduire nyinamirire muno hindi gakinya na ndimwikire bengu nuona uria maica ni akwagiritie ndathi cia Ngai iria kuma watuteri Ngai ni okire ndathi cia Ngai iria kemuca ndagwathirira presence ya Ngai we ukinyete muisho waku Ngai akwe kihuruko Jumamothi no rucini undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku nyitanira na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini agikurehera kiugo gia gukwarahura kiroho ni presence ya Ngai etumaga mundu agie na thayu etumaga mundu agie na kihuruko miena yothe ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Juja wewe ndo hii kitu inanichafua Gatiga wega kana ume gaka ndingitiga nituthie ngamuonie wira wako kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Feel at home. Mokoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Kinoma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Ni ceceni ya Inoro TV. Mariato kuhaririirie Inoro hwaini. We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country. Thirikari kwarira mitaratara mieru kung'ethanira na migomo ya arutwo. Kenya kurekereria mawoni ngurani megie budget iria gathomwo rucio. Ajira iria makuite nao ni guthĩnjwo gutemwo matemetwo kiko undu wina ihoru muno na ndurahota kwaririka ni mbica ina kieha na mundu rumwe mukuraga mutumia na mwana na gucoka kuyuraga ria mute githunguri.
Kare cia mwanya muno makiria mwirereri wa Inoro TV ni gwitikira gutwihokera mahinda maku muthenya wa umuthi ari tariki 10 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 jisikiria kunyitogeni thini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe maria andiki aito a mohoro matida kona ciothe magikumathiria ni giguthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyuto na kimuteithiriria na njira ya ciko ni Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati Ministry ya Githomo ni anireire guthondekwo gwa kamiti ikuruhanĩtie anyititemi othe nĩguo kumurika maundu maria maracũngĩrĩria migomo ya arutwo iria iracoka kurehe hathara na wanangi. Minister wa Githomo Migos Ogamba ni warutite rianirira riri akiuga uria wanyitikana na mahitia ari kuaga mutharava wake mwene. Gishimo Josepha ni uratuhingurira na riboti iyo. Kurumerera kuongerereka kwa migomo mathukuru-ini iria rehete wanangi na ikuo, Minister wa Githomo Migos Ogamba augite mathomo matigutharara tamu ya keri na no meguthie na mbere uria marabangĩirwo. Ogamba augite gicunjĩ kia 98 harĩ 100 mathukuru ma secondary mathomo no marathie na mbere wega na no gicunjĩ kia 2 harĩ 100 kiragomeirwo ni thina uyu. We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country. And of those 204, 59 have since returned to schools and resumed their studies, with more continuing to return. Learners in grade 1 to 9 in our institutions are proceeding with their studies with no interruption reported. As it were, therefore, our basic education system is running smoothly except for the disruption in the boarding senior schools that are mentioned. Ministry ya Githomo gukiri uguo ni ukite na mitaratara ya mĩerũ ya kumurika mathina maya makiambĩrĩria na guthondekwo gwa kamĩtĩ ya anyititemi othe thĩinĩ wa gĩthomo kwenjera mathina maria maracũngĩrĩria arutwo kũgoma. We shall be forming a multi-stakeholder team to review the causes of unrest and make recommendations on strategies for stemming this challenge. Gukari uguo Ministry ya Githomo ni yugite ndiguthoga kalenda ya tamu ya keri no ni mekumurika uria makanyihia tamu ya keri mwaka ukite kuiganania tamu cire ciothe. The midterm break for the second term of the 2026 school year will take place as scheduled from the 24th of June 2026 to the 28th of June. Mitugwetere mirungireru uhuthiri wa dawa na icera riuru kuri arutwo ni imwe cia itumi cia migomo ikoge ica ikuhe thukuru-ini wa utumici gigitiga arutwo 16 matete mioyo yao. This is not a one solution fits all, because the reasons that lead to the students going on strike or showing unrest are various. Some it is pressure, some it's copycat, some it's peer pressure, some is exams, some is poor conditions in institutions. It is not one thing that has caused this. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Gishimo Joseph. Minister wa Kigina John Bandi ni atanyitwo guthoma budget ya muigana wa ciringi tiririoni 4.8 ya mwaka wa Kigina wa 2026 na 2027. Irio niyo nene kwaya ukinyanirio guku bururi-ini. Mwingi matura-ini matiganite guku bururi-ini ni marekereirie matanya matiganite megie budget makiuria ihuthike gukinyaniria tabarira cia kuguna mwingi. Theuri wa Bogo ni wotuhari riboti ino. Orere budget ya bururi itanyitwo guthomwo ciikaro-ini cia bunge muthe wa kanane. Minister wa Kigina John Badi ahuri biacara kuma kaunti ya Nyeri ni maheanite matanya mao akiuria thirikari kuhuthira kigina giki na utheri na waragania niguo muingi uteithike. Tutikwenda kuona mbeca iria cirabangwo thiini wa maundu megie budget ino cigitwarwo thiini wa maundu megie siasa. Ni tuonete witangi munene muno, ni tuonire kuria kundu gwito Mbeere North, thaici turona kinya kuria Arukarau ati mbeca umuthi kwatuika ciraitwo na ngunia. It is very unfortunate hangikorwo mbeca cia Wanjiku iria tuhorete gukorwo tugitio na thithino nene muno mbeca icio cirahuthika na njira itagirire. So therefore as ta Wanjiku ni turaheana warning twenda mbeca citu cia bururi cihuthike uria kwagirire. Uguo tungihoya thirikari iko nirenda gutwiciria meciria mega ta Wanjiku nigetha tuhote kuruta magoti maitu
kwagĩrĩire kũrutĩrwo wĩra tondũ tũtirathaithana nĩ tũkũdimandi tũradimandi right itũ tondũ tũrutaga mbeca icio nĩgetha tũrutĩrwo wĩra nĩ thirikari. Ahũri biacara aya makiuga marĩ na hahũ kĩgĩna gĩkĩ kĩaya kũhũthĩka na kambĩini cia ũteti kuona bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene na atongoria aingĩ marongoreirie gũthurwo itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani, na ũguo matigũkorwo na kahinda ga gũkinyanĩria tabarĩra iria itarĩkĩte. Nĩ twambe twĩcirie ũhoro wa bũrũri tondũ bũrũri thaa ici nĩ mwagũku hanini mwena-inĩ wĩgiĩ kĩrĩa mwananchi wa kawaida arĩ thĩ, na nĩkĩo ũrona mwananchi ndarĩ na imani na thirikari ĩno. Yathomwo reke kĩgĩna gĩtia kũhũthĩka mũno na siasa kana campaign no reke gĩũke nĩgetha gĩteithĩrĩrie mwananchi wa kawaida. Tũtingĩenda atĩ mbeca iria budget ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ, tũtingĩenda mbeca icio ikorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ. Tũngĩenda mbeca icio cithiĩ kwĩ mwananchi wa kawaida tondũ twanona atĩ budget ĩgathomwo, mbeca ikaigwo, no mbeca icio igakorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mbeca icio igathiĩ gwĩka campaign. Rĩu morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra ũritũ kũgũithia thogora wa maguta, kũrũnga rũhonge rwa gĩthomo na kuongerera kĩgĩna rũhonge rwa ngirigaca na ũgima wa mwĩrĩ, kuona mũingĩ wa bũrũri no ũrathĩnĩka nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Maratanya thirikari ĩgwĩkĩrĩra kũhutia maũndũ marĩa marahutia mũingĩ mbere ya gũthukĩra maũndũ marĩa mangĩeterera. Budget ĩno ndio no ĩgĩtũteithia tondũ budget ĩno ĩrauga president aheo bilioni 17 rĩrĩa ciana irĩ mĩciĩ. Rĩrĩa tũrĩ na kandi ũraingĩra mũhuko ũkaruta kandi hakuhĩ 20 cia harambĩ tondũ gũtirĩ na mbeca, andũ maratũra mekaga harambĩ cia mathibitarĩ. Koguo gũtikĩrĩ tu expect budget ĩno ĩkorwo tũgĩka. Akorwo ikĩongererwo thogora indo iria ihutagia mwananchi wa kawaida, akorwo nĩ maũndũ ta macio ma maguta, kĩndũ kĩrĩa andũ mahũthagĩra kaingĩ, akorwo nĩ ta ngasi, no maũndũ mangĩ matarateithia mwananchi wa kawaida, macio mangĩongererwo bei tũtingĩkorwo twĩna thĩna. Nĩ ũndũ wa sekta ya nduthi twahinyĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa maguta magema marore handũ hau nĩ ũndũ wa maguta tondũ ithuĩ twahinyĩrĩrĩka mũno kũceithia twĩ sekta-inĩ ya nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Hii nĩ ũĩ atĩ bajeti ĩrĩa ĩgathomwo nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi aramithi mĩaraho yanjĩrĩirie kũharĩrio mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. Thutha wa bajeti gũthomwo, meharĩrĩria ma bajeti ya mwaka ũrĩa ũrũmĩrĩire wa kĩgĩna yanjagia orĩo na nginya mũingĩ wa kuruhanio mũtaratara-inĩ ũcio. Mũrĩki wa Mũchoki aratarĩria mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo harĩ ũthondeki wa bajeti. Muthenya wa aramithi tarĩki 11 mweri wa gatandatũ nĩrĩo minista wa kĩgĩna John Mbadi agathoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna wa 2026-2027. Itanya inene rĩa bajeti nĩ gũtarĩria mahũthĩro ma mbeca kũhĩtũkĩra igoti na ngombo iria cioyagwo nja na thĩinĩ wa bũrũri. Mũtaratara wa kũbanga bajeti wanjagĩrĩria mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku ũgĩathĩrĩrwo nĩ watho wa kĩgĩna wa PFM Act wa mwaka wa 2012. Kũringana na watho ũcio, minista wa kĩgĩna andĩkagĩra marũa honge ciothe cia thirikari na ministry gũkinya tarĩki 30 mweri wa kanana nĩguo iheane mendekithia macio ma mahũthĩro ma mbeca ma mwaka mũgima wa kĩgĩna. Hau nĩho ministry ciothe, honge cia thirikari na kambuni cia thirikari kana parastatal itaragĩria mbeca iria irabatara mwaka mũgima. Thirikari no yongerere kana kũnyihia mahũthĩro marĩa maheanwo nĩ ministry itiganĩte kũringana na matanya marĩa thirikari ĩrĩ namo. Tũgĩkinya tarĩki 30 mweri wa kana mwaka ũyũ, minista wa kĩgĩna agatwara mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca mbunge-inĩ ya bũrũri. Ekaga ũguo hamwe na kanjũ ya ũruti wĩra wa mbunge PSC na rũhonge rwa magoti iria onacio itemanagia mendekithia macio maigai rĩa mbeca. Rĩrĩa mendekithia macio makinya mbunge, ambunge marĩ na hinya wa kũnyihia kana kuongerera mahũthĩro ma mbeca. Mũbango ũyũ wothe ũgĩthiĩ na mbere, no nginya mũingĩ ũheane mawoni maguo kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 118. Harĩ ũthondeki wa bajeti, kamĩtĩ ya bajeti nĩ ĩkoragwo na cikaro cia mũingĩ hamwe na ikundi itiganĩte nĩguo onacio iheane mawoni macio. Minista wa kĩgĩna agĩthoma bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atemanagia mendekithia ma ũngania wa magoti kana finance bill. Nĩyo thirikari ĩhũthagĩra kũngania magoti makĩria nĩguo yone mbeca cia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mendekithia macio ma ũnganio wa magoti onamo makĩharĩrio, no nginya mũingĩ ũkuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango.
Agithoma bajeti, minista wa kigena no nginya atarĩrie mĩbango yothe ya thirikari ya ũngania wa magoti. Itanya rĩa mũigana wa magoti marĩa mekũngania nĩ rũhonge rwa KRA, mũigana wa ngombo na ũrĩa ikũrĩhwo, na ũrĩa ihoro rĩa bajeti rĩkũihũrio. No nginya ningĩ atarĩrie maũndũ marĩa thirikari ĩgwĩkĩrĩra, na ũrĩa mbeca ikũgaĩrwo maũndũ macio, na ũrĩa mũingĩ ũgũteithĩka. Makĩria ya ũguo, no nginya ningĩ atarĩrie mbunge ũrĩa thirikari ĩrageria kũiganania mahũthĩro arĩ hamwe na mĩcara na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Thutha wa bajeti gũthomwo na gũthondekwo, ofici ya mũthũrimi wa bajeti nĩ thũrimaga ũrĩa mbeca ciahũthĩka mĩbango-inĩ ĩrĩa thirikari ĩtarĩirie bajeti-inĩ. Ofici ĩyo ĩcokaga gũtemania riboti yayo o mwaka mbunge-inĩ ya bũrũri. Kũngĩkorwo na ciũria kana mageca harĩ ũhũthĩri wa mbeca bajeti-inĩ, mbunge nĩyo yagĩrĩire gũkinyũkia ikinya rĩa kũmenya kũrĩa mbeca ciũrĩire kana kĩrĩa gĩtũmĩte ciage kũhingia maũndũ marĩa ciatanyĩtwo kũhingia. Ona thutha wa bajeti gũthondekwo na gũthomwo, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kuongerera mahũthĩro mangĩ ma mbeca kũhĩtũkĩra gatiba gĩcunjĩ kĩa 223. Mbeca icio ihũthĩkaga rĩrĩa igai rĩa bajeti rĩaga kũigana kana kwagĩa na thĩna wa hinahi bũrũri-inĩ, kwa mũhiano ndwari kana mbara. Ona kũhana oro ũguo, no nginya mbunge ĩmenyithio igũrũ rĩa ũhũthĩri ũcio wa mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ atetetie ikinya rĩrĩa thirikari ĩtacũkĩtie rĩa kũrikia bũrũri irima-inĩ rĩa ngombo na gũtithikithia Akenya mũrigo mũritũ wa gũcirĩha. Ndindi aigĩte gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na 2022 hĩndĩ ĩrĩa wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta, bũrũri wakombaga mbeca itaingĩhĩire birioni 700 o mwaka. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũrũgamĩire gũkomba hakuhĩ ciringi trilioni 1.2 oro mwaka. Ndindi araiga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro kĩnene kĩa ngombo na kĩratumũra ciũria nyingĩ igũrũ rĩa ũrĩa bũrũri ũkwĩrũgamia. That every day, Honorable Speaker, Kenya is borrowing 1.2 trillion Kenya shillings every year. And currently, including today, if you average what you are borrowing, Honorable Speaker, is that you are borrowing 4 billion Kenya shillings in net terms every single day, Honorable Speaker. Net terms meaning even after accepting refinancing, where you borrow the SACCO to pay the Shylock. We have even accepted that, Honorable Speaker. And I ask this government, do you want to break the record of borrowing? I think the better records to break are the records of good governance, not the records of profligate borrowing, as we see it now, Honorable Speaker. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyita ũgeni honge itiganĩte rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rwa UN. Bũrũri ũkĩranĩra kũiga keheri-inĩ mabilioni ma mbeca kũnyitanĩra na tabarĩra cia waramia wa wabici cia UN gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Akiaria thutha wa mũcemanio na president wa ngwatanĩro ya UN Annalena gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Kindiki aigĩte waramia wa wabici ici nĩ kĩonereria kĩa wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo na bũrũri wa Kenya. Mĩeri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Annalena ũrĩa ũgathĩrĩirie ũthaka ũrĩa wĩ mũciĩ wa Nairobi na kũgucĩrĩria kũnene. The government of Kenya has invested local resources to a tune of $1.1 billion into matching infrastructure. This significant state investment has fundamentally upgraded the road network, security frameworks, and sustainable utility systems around the Gigiri diplomatic enclave. It's not only a headquarter of the United Nations, but it's also the living examples how to deliver the people we serve as an institution, because it is, besides being the headquarter, also home to 48 UN agencies and 113 intergovernmental and international organizations, and different than in New York or Geneva. Na riboti nĩ ĩngĩ ya kĩhani atĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũtĩ Gĩthũngũri matigĩtwo nĩ ihahũka thutha wa gũkora mũthuri oragĩte mũtumia wake na mwana wake na gũcoka kwĩitĩra nja ya nyũmba yake. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio
arakoretwo andika marua na kumatuma nenda-ini cio kinyaniria no ndanakorwo amukira uteithio kuona kuringana na uria aroekaine ndarekuagirwo ati no atabanie ngiro teno toria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria borithi kuma Githunguri ni manjiriirie uthuthuria wa ngero eno. Borithi kuma Githunguri ni manjiriirie uthuthuria wa gikuo kia muthuri umwe Kenneth Kamau uria wikoirwo kuraga mutumia wake Susan na mwana wake wa kahii nake gucoka kwita nja wa mucii kwao. Arikitie gwicuria ni undu unyitire na kieha muno no makiria kimako kinene kiria kiingihire ni kuona uitonya nyumba twakora mwana wake na mutumia wake onake ni marikitie gukua. Kuringana na andu a itura Kamau arari mutwarithia wa nduthi na uria uraumanĩtie ngoro na andu na ona gutuika ni arandikite marua ma mukana wa kuigera ngero ndanakorwo agia na mundu wa kumuteithiriria kuhuthia meciria kana kumwariria. Na anake matirearia tondu riu ona anake matiragurana tondu ndungimenya kana ni urebi ukite kana ni foto no he kamuhwaga ikite utangimenya ni kamuhirira uriku. Muthuri ahota kuona nyani akahota kuona mutumia nake agacaria nyani. MCA wa Githunguri Joseph Muhija akeleria andu anini aria maraingira kihiko-ini kugia na umiriru na ucamba wa kuyaria mathina mao niguo mateithike handu ha kuigera ngero. Twaraniri ithuothe nigetha mundu agikwa kigerera kaundu ndakone tari aragerere ika. Andu a family ino na andu aria maratindanagia nao wira-ini wa boda boda makiuga Kamau arakoretwo na thina wa meciria uria atanakorwo atariria na mibango yake ya kuigera ngero arakoretwo amiandika na kumenyagia ng'enda-ini ciake cia ukinyaniria kuria gutari mundu kana mutarani uraumirire kumuteithia. Aciari tukageragia muno kwaria na ciana citu hindi iria twina guku miciini. Korwo muti uyu wa mukorofea no warie niguo ungihota kuruta wuira wa maundu maria mothe marahanikire thiini wa nyumba ino utuko wothe gugigacoka gukia umuthi kuona muthuri mwene guku arikia kugera ngero arokire arenywa kamba muti-ini uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma ria mute Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kungina kuo ni ati athii atano ni makwirire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Mabanga barabara-ini ya kuma Kandui guthiwe Buye. OCPD wa Bungoma ya muhuro aigete makwite ni arume atatu na atumia eri riri athii aige matigitwo na nguraro njuru na kuhanyukio thibitari-ini ihinda o riu onake anake ni maikitio ngono aria marageragia kubura ngari iria irakurunahanite mutino-ini ucio. Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje pakaria pum. Tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mwapurange yetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer imefurukana. Trailer imefuruta hiyo Eldoret Shuttle paka kwa mahindi huko chini. Na hiyo Eldoret Shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba sijui natoka Nairobi. Ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo tukajaribu kusaidia sana angalau wengi walifariki. Angalau watu wawili ndio walikuwa wameponea kidogo hakuwa wamefariki. Sisi ndi tunalinda hii mali hapa lakini maaskari wametunyanyasa sana. Mbona wachukue wa raia kwetu na wamekuja kuponya watu? Yes. Kama ni serikali angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu tungemsaidia. Yeah. Watu wanatoa ribia maisha sana. Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga sababu hapa makotoni katikati ya Bukembe na Mabanga.
kuna mteremko ambao mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta, at least hao madereva wakitoka Mabanga, sababu ni mteremko, hiyo speed wanaweza wakareduce. Kuna wenzetu wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu, wenye walikuwa wamekufa, kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi. Na kwa hiyo hali polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walibebwa na kupelekwa ndani, kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer. So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Na riboti hiyo nĩ gũtũnengeraria ihũmũka ritũ rĩa mbere tũbĩtwĩkĩrie nĩ tũgũcokereria na mohoro mangĩ na kũguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria arutani a natharĩ Mũrang'a kũruta mũkana wa kũiga mĩrothi. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa Link. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa ndusura kaĩ wĩ gũkũ Bakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithio nyonie broti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Market Neighbors Building 3rd floor office number T7. Jehova ne mũrĩithi wakwa ireke doikeda jage ajara haga urethio inyore nyeki duru akadogoria mai kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *414#. Nenere ya DVT nĩ rĩrĩa ĩgũthiĩ mahũri-inĩ ĩgakora pulmonary embolism ĩyo roga clot nĩ ĩngĩrĩte mahũri-inĩ no nĩ arabangĩte ũndũ ta ũyũ angĩrambire atũmenyithie we rĩu ndekaga ũndũ o wothe arĩ hitho-inĩ tukamone ũguo ũramona we ĩgwire mwaki wa Njiru ĩgwire ndũĩ warokire nawe gũkũ gatinde ũkĩnegenera Mzae, kinoma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeitũrũra makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. To niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo.
Gatho ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale aigite thirikari nene unyitaniri na thirikari cia matura ni marire mubango wa kunyagia dawa cia kuigana thibitari-ini ciothe bururi-ini niguo kunina wagi wa dawa uria ukoretwo kuo kwa ihinda. Oho Duale no eranire guthina mbere na kugacirithia mubango wa SHA na guthinga mahoro mothe maria makoretwo ho niguo uruti wira ukoro ukihanika igana kwa igana. Gitonga wa Wambui ni uhariririe riboti ino. Kumana na unyihu wa dawa uria ukoretwo ugumiire mathibitari matiganite matura-ini, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite thirikari nene cia kaunti ni cinyitanire niguo kunina thina uyu na njira ya kunyagia dawa guothe bururi-ini. Thirikari ehete mukana thibitari ciothe cia muingi makiriire iragurithia arwaru dawa nja wa thibitari nduka-ini cia andu kiumbe nginyagia motungata-ini maria mare rungu rwa SHA. We shall now introduce a surcharge when you do not prescribe and dispense medicine. I will make a deduction of close to 38% of your claim. That money will be held by SHA and the Kenyan will be sent to a pharmacy or another facility to get their prescription. Igoro waguo Duale erite aruti wira a thirikari aria mare rungu rwa SHA riu matifatie kuriho na ciringi mugaru na hau kabere, kuona thirikari ni mathondekeire mutaratara wa marihi rungu rwa SHA huku akihe mukana mathibitari maria maretia mbeca farifari. The patient has seen a doctor, the patient has done some tests, has done this, but at the tail end the patient does not get the medicine. SHA will not reimburse that component of medicine if the patient has not been given. So we're telling Kenyans, if you have not received the medicine, go back to the facility. Duale aritia uindi ya kuruguria mubango wa kuhuthira mitambo ya kiriu hari kwandikithia ciana iria iri gatagati ka ukuru wa miaka 7 nginya 17 huku akihe mukana mathibitari maria marathoga mbiru cia arwaru makiria iria irarihwo ni SHA niguo megune o kiumbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Ni Gatho wa Wambui arutania na thiri kaunti-ini ya Murang'a riu maigite ciigana ni ciigana thutha wa kuheo irwa ni thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga marathingiririo gwikira kirore kandarathi njeru iria itari na waragania. Kuringana na arutani aya, thirikari ya Murang'a ndikoretwo igithikiriria makaya mao na riu marenda maheo wira wa gutura na kwaga uguo gutiri undu ungi megwika o tiga kuiga mirothi. Na tondu mwandiki witu wa mohoro Masi Wadia wa Muriithi aratariria seneta wa Murang'a Joe Nyoto ni acakaite na arutani aya akienda thirikari ya Murang'a kuhe arutani aya kihoto kiao. Kithomo kia arutani ma nathari kaunti-ini ya Murang'a igitwikite muigwa kurio amu mathina maria maratungio arutani ma nathari matire na muthia iteta thutha wa ringi wa icaikubi urio matigite na kigagayo ari marua makandarathi maria marauga mathingiriirio gwikira kirore ona matekuthererio kire kiandikitwo marua-ini macio. Saturday on a weekend arutani itu matwikire ambushed masaine marero masaine contract kia hinya, they are being coerced at the masaine contract. If not that, you nyogwetha wira kundu kungi kana wira ringi. Uguo tiguo watho ugaga na tugaga atiriri ithuothe gutire mundu uri iguru wa watho. Makiaria mari wabici-ini ya seneta wa Murang'a Joe Nyoto arutani aya maugite thirikari ya kaunti ya Murang'a itwikite buramatu ugwakinya ni kurumbuya mabata marutani ma nathari. Muturenda kwira county government ya Murang'a irore kana ithingate wa mbere contract iyo maraneo masaine ya berugamio kinya mariririe maiguane. Undu wa keri ni masainite contract ingi yathire miaka 3 kuma 2023 irakinya 2026 makauga matiri marihwo marupurupu kao ni cimameta gratuity ya miaka 3 mararikirie makauga no mende marihwo gratuity ya contract yo irathirire. Nyoto agisakaya na arutani aya augite nikieba kuona ona thengia wa gwitungumania kio kiao gitiratamburo akiuria thirikari ya Murang'a gutia kiboto kiao. He contract marakorio masaina mweri wena
makauga no mende riu makao ni megucaineo maraneo makauga no mende handikwo wega ati no masaina automatically ni akaja area marasainite mweri wena. Kaunti ya Murang'a, aciari a Murang'a ni mehotete kurihira ciana ciao curu na kumahe irio, no riu kiria gavana witu ara prioritize ni kuhe ciana ici irio cia kuria no curu wa kunyua, mwarimu akaigo kando, tutiramenya niki. Thengia na uguo arutani ya marenda mandiko wira wa mutaratara-ini wa gutura na mongerero misara kuringana na watho wa igoti. Kire turauga kaunti ya Murang'a arutani ni tuwe wira witu na koro governor no atuike fair enough atuhe PNP ithu no kirathi tungicoka tuthomithie mwana wa Murang'a. Arutani ya mugite maga kuthikiririo gutiri undu ungi megwika o tiga kuiga mirothi. Whatever I sign, if I being cost na sign, then in the next financial year mwae gutuhe mbeca. Tutigucoka kirathi tutahetwo graduate nigetha tucoka to accept contract yo tuhete ya miaka 4 itari na mawatho macio wikirite hau kianda. Na niguthi na mbere kwaria na county government na ndimere na nogeretwo ngiuga fata wa kurora na kuiga arutani aya na njira iria yagirire nigetha make muthingi wa ciana citu wega. Kiribotera Inoro TV Debunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Na tugicokereria thirikari ya Laikipia kuhingura barabara cia Igwa Miti Nyahururu. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Iri njira imwe ya kugacirithia motungata ma ukui na kuhingura matura matiganite ma Laikipia. Thirikari ya kaunti ino ni ikireire guthondekwo gwa barabara ngurani wadi-ini ya Igwa Miti iri tanyitwo kunyitithania tauni ya Nyahururu na matura maria marigiceirie. Peter Mwangi ni aratariria. Wadi Igwa Miti iria ni imwe icigo iria iri na wingi wa andu ni kumwe kuria thirikari ya kaunti ya Laikipia imurikite kugacithia wagiriru wa barabara na ndaraca itiganite mwena uyu. Riu ithuĩ andu aria maikarite ya area ya mwire ni turonire twateithika handu hanene muno, tondu tuturite twiguthi wabici ya MCA, tugathi wabici ya mubunge, tugathi kwa MCA, tugathi kwa mubunge maita matangitarika, na ndibate munene wari tuone barabara ino ya kulink kuma cemicemi guthii Mwireri kwambata nigetha ihote kunyitithania matura maya mangi Kingi, Emmanuel na Kayole. Barabara ino ri ni gututeithia muno tondu riu nona kuringa kuma mwena uyu guthi na gututiraringaga no ni gututeithia muno na hingura area no. Wiro ni urihotete kurutika ndurari undu muhuthu ino ti ndaraca huthu ni rate almost more than 15 to 14 millions igigakinya hau. At least o mundu keki no ya Igwa Miti tuthie tukienyuraga. Imwe cia tabarira ici ni ta ya kuma cemicemi guthie Mwireri, barabara ya kuma Nyandarua boarding guthie gicagi-ini kia Maina na barabara ya kuma Karuga guthie Bethieri gatagati kaingi. Tabarira ici irathondekwo niguo kunyihiria ahuthiri na muingi wa matura matiganite ma mwena uyu thabari ndaya iria makoretwo makioha gukinyira motungata ma bata tauni-ini ya Nyahururu. Na tiari bara urari hari ta mugunda hatiari bara ona hatiari nginya migogo hatiari onaki ntukenete ni uhoro ucio. Barabara ni very important kuri everybody, tondu ngikorwo wina ngari yaku na wina irio ire mugunda gutari barabara ndungiumeria mundu ni arwarire ndangiona gwa kumiririo. Kuri mundu ungi urenda guka kugura kuma na nja tondu guku ni kwendagio waru, ni kwendagio mbembe na minji na karati. Ngari icio rira ikuma Nairobi na ikauma Naikuru igoka ingikora gutire barabara, irio icio ni kubuthagira mugunda. Ciana nacio igithie thukuru itingiona gwa kugerera. Icera-ini ritu mena itiganite mihango ya uthondeki wa barabara ici ni agaturu hindi ya mahanda, thirikari ikirutaniria gukinyaniria tabarira ici riri kwarite. Girifota Inoro TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, Jetagwo Peter Mwangi.
nĩ ngatho Mwangi kũngĩ nako nakuo anyititemi na aigithia gĩthomo-inĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri rungu rwa iburi rĩa Alliance nĩ magĩte na kĩgomano gũkũ bũrũri-inĩ gĩa kwaranĩria ũrĩa wĩigithia ũrĩa ũkoretwo ũgũthiĩ na mbere ũgũtwarana na gĩthomo na gũtara mĩeke ya mawĩra. Kĩgomano gĩkĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩire nĩ kũgĩa na ikĩro iratwarana harĩ ũrĩa wĩigithia gĩthomo-inĩ ũrathiĩ na mbere. Anyiti itemi kuma mabũrũri ma Rũraya hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika arĩa magiritanĩte na ũigithia wa maũndũ ma gĩthomo magomanĩte gũkũ Nairobi rungu rwa iburi rĩa Global ISA Alliance. For the past 4 years we've brought together different actors and providers from 5 different countries across 5 different continents across 24 different countries to come together and talk about how we ensure student finance stays fair and ethical. And so this year we're having the convening in Nairobi. Umwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra ũrĩa wonekete gũkorwo ũrĩ thĩna kũndũ kũingĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na ũigithia mũnene wĩkĩrĩirwo ũhoro-inĩ wa gĩthomo. Loophole that we see is the role of education institutions beyond providing academics and support. So a lot of our institutions, and especially within the TVET space, having that career office that is able to translate academics to the industry. How do we create that? And we can only do that as stakeholders. Gũkorwo thirikari o hamwe na anyititemi kĩũmbe nĩ mekĩte ũigithia mũnene ũhoro-inĩ wa gĩthomo nĩ kuonekete bata wa gwĩkĩrĩra kothi iria iratwarana na mĩeke ĩrĩa ĩkuo. The learning to earning journey for young people is broken, right? On the one hand, you don't always have good quality education, and education providers don't know what the private sector needs. And the private sector is looking for skills, but they can't find that. And so we're trying to bridge that gap. We have a lot of young people who've gone through universities, have gone through diploma, but what you're seeing is that mismatch between academic and skilled labor. What the employer is looking at is somebody who can come in, and maybe I'll just say it literally, plug and play. So it means somebody who understands the work, what they've studied for actually aligns with the skills. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ anyititemi aya nĩ marugũrĩtie mũtaratara wa mabũrũri wa kũhũthĩka ũigithia-inĩ wa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maraigithia kĩo kĩao gĩtinorĩra thĩ nao arutwo nĩ maragunĩka ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩcokereria acoceri matanyihĩire 1,000 kuumana Jumamothi Hellsgate hĩtahĩtano-inĩ cia mĩithikiri. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below $1 million. Tuma direct from Bagna Pisa Link. Be honest, when was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world.